na acokire hagikinya hende imwe ni ekire giko giki enyewe sasa au kama kawaida ngima skuru twera gwaterere tugerere hau twahandaga miti tondu kwarithagio na shift mothe ni mamu mararithia rucio ni kuuga famu nyinyi ucio rucio rurunge ni kuu kungi no anyita riu hindi ya shift itungagera hau ngioyaga ng'ombe kinukaga tondu ni hari niho twanyuithagia ng'ombe mai akijira ngerere hau hirio ingi ndari ni 19 years 9 hapo au anyit akejira tuthie hau niko uraga kama kawaida tuthie hau uguo riu nita ariri sigina ni every time o igwa ngoro so ni amia ndingiuga najikirite guoya i nginya ndakoragwo na ndingihotire ngina kuga anything akindwara hau modrome riu muthenya ucio nekire giko Kenya tondu riu thino natiga kuniumiza ciega ciakwa cia thiri takunipa nyindi ndanene habaruthi bethe ndindako munene go kanini so you can imagine by iyo time ya 8 years to 9 years ndario bado kanini kung'ang'anyura mama magoro tondu ang'ang'anyurire nona riu nginya na akirekania na ni riu ndabidi nginya riu gucoka na ndugame akoragwo irio hinya tondu ndiraigwa nginya ruoi riu ni ajiraga arikia nani ajiraga thiro windi thambe mundu ndanajira ndirethamba ku ndirikana ndi mwana ku ni njuĩ gwĩthamba nĩ ũthiũ na magũrũ rona ito ndikaire tukanini na kũrĩa gĩcagi aje thi ngethambe nini handũ ndethambe kũu ndanjĩra nĩ ndathie ngethamba rũĩ-inĩ hau no thiũ nona gũkũ no ndithambĩte ainuka ndakinyire handũ baruthi ndiguaga mathuguma makiuma nĩ atwĩrire ũngĩgakorwo mũndũ akwĩke ũndũ mũna ũcio atutaraga ũhoro wĩgiĩ sex no mũndũ angĩgakwĩra ũrute thurarĩ ugathi wire mamu wanyu na ndukarute mundu angigakwira ona nona tugitarwo mundu angigakuhutia na kou pati icio uti mundu fatie gukuhutia tiga mamu wa mundu angigakwira ona korwo ni ukera u mamu wanyu ni twarikia session iyo ya gutarwo ri ni ndathire he mwarimu ngimera mwarimu uguo atwira ri ni njikagwo uguo kejuria no kimwana ndabire gwika uguo tene muno no tugukomana ni hindi no kunyitanyito keke even though ndaripitwo like once ni ucio riu ukira mwarimu ri ni ripitwo ni ndipitwo na ndindauga no ndindauga ona hindi no yothe aturaga ahutagia na ku masturbate na kujitiriria giko kiu ni ndioi nikiekaga no nyita no ndeigwa uncomfortable so mundu ucio hindi ndatindikiria na ndikaire tukanini fiu ri no hau niho nginya gore moguthuguma hindi no ni ripitwo na ngabiridi na ndiebire kwira mato no ndetigira gukubaruthi ndetigira kura to mundu ni anithirete na kanithirete na gikuo nyonete na gutikiru kiu ta mwana munini onete kindu to ndariganagirwo na undu ucio ni mwikagira guoya muno baruthi ni hathire mugira mwarimu ni uguo wauga ni njikagwo no ndiwe no na keke maka ifaba munyi ni urera mamu wanyu ngimera aca ndire ndera mamu witu ndigwiciria agokaga mamu ikaga uguo yarutaga wira wa kugura nguo Nairobi maneti ma nyumba nake agagira Nairobi agokaga agaciendia kuria gicagi so most of the time mamu athia muno Nairobi athie ri kwe karumuruni karani ndakomaga o nyumba nene no akana nyumba citwetaga nyumba nene ukura gukomagwo i ndari na karumu gakwa mamu athie Nairobi ndangikoma agutira kiuma guthi guthuguma agoka huhitie ta munyi bedroom yakwa riu aikarira hau uguo kujuria ciuria cia tangimenyeka irritating like ni wabetie kuona pili hindi mamu atari mamu ndari ku mamu ekundekaga uguo mamu atari ku aimaga nja na ndirakwira kwina tata ungiruta uira uyu tondu ona ria tata sita ya mamu ari ku aumaga o maita macio mothe no tata ucio ndigumugweta ha no tata ni muira uhoro ucio uria aimaga mundu mamu atari ku agutinda akiuma akauma agoka ai ni agoka bedroom yakwa ahuhetie arahuya ta ta mundu urenda undu ni ndikaire tukanino ndina 14 ni hindi mere tunyondo akuhamba to guo nyondo na nitungi tunini baruthi kaba kwaria matu tunyondo ni tweruo akahihinya no na hinya uguo akaigwa ruo tigana na ni ngimera ni ngoka kwira mamu guo njikaga na kinjira ihindiga ndikanere mamu undu ucio no uthukie ke family no ritiari rimwe kameri okaga riu araka huheti uguo adindikagiriria uguo na guku no riu ngomete uguo riu agetha ta gasturu uguo akanguhiririthiria uguo enda moko make hane ta ndiramunyita ri ni mwana ni ndirenda na ndiretigira i alafu nino ndiramwitigia tondu ndirarikana undu ria wahanekire brother yake riria njikaga uguo riu tha ici ni uyu na niwe njui ni baba na hindi ciana cikomete rumu yacio na ndika rumu gakwa rirajikamite guo akijira ndi lesbian kijira riu tugiko guo ni tugibanga a weekend late was like a Wednesday to the weekend
out andu are out tuthi twariririe riu ririkana muthungu ni aranyenda na kazi yake muno nigetha twariririe horo ucio nigetha ni na njite gwika maundu maria uyu are tugithie out na uyu agithie kidwara andu ndege club itagwo Finken ikoro itagwo Bergen Norway twathikira fuko kejia atiriri aria nona manyitanite haria uria ni boyfriend ucio ni boyfriends me boyfriends hata nani arumere ndirona ni akijira okay no uria mirtura no uria ni mahikanite ni ndionio maundu mageni ngarigo haya ikai guthiaga atia makahikania atia meke atia kijira ni ngukuoni uria meka muthenya tuzino kingigurirwo kawaini no nyaru ndake kuda waini na ndiamenyerete ngitwika haire riu twathi ngikionio nikigikagwo ndiathorire ngionanga agao niguo this is what I've been missing guko tikuhutherwo riu guko nikuo mucii kabao ukiro okay ya ni tukioyana tubikoyana na mwire tu Mwiroreri wa Baruthi wa Thayu TV geithika nitagwo Baruthi wa Thayu na karibu sana thiini wa Baruthi wa Thayu TV kuria tukurehagira ng'ano cia andu managerera moritu ange makagerera maundu ona mega makiria magoka ha makaruta mawira moria Ngai amekeire kuri magereire ruo no magacoka makoima ange mari ona ruo ngoro-ini ndirehoka mugeni wakwa ndari na ruo narigetie ku overcome. I'm hoping so. No in between mundu akiruta rugano rwake ni okoraga ringi akirira ni kuririkana maundu maria anagerera. Okay, kuri uriraga ni tondu ndari a heal, kuri uriraga ni gikeno tondu ni imire kuri ari. No Ngai ni mwehokeku tondu twina Tabitha wo thaya na ndirehoka ni umwe wa ageni aria ndanakorwo nao mena ng'ano cigukumakia cikuririe cicinamie ngoro yaku no haria mwisho-ini witikie ati ni kuri Ngai na ni arutaga andu kundu kuria manakorwo kuritu na kuonekana ta gutangiumwo. Tabitha, karibu sana thiini wa Baruthi wa Thayu TV. How are you? I'm very fine. Good to see you. Good to see you too. Hey, it's been long. Gwicitwo birigwetha na 2017 by the way until today. Ni tene ni miaka mingi ihinda. Ni miaka mingi tena. Geithia mwirori wa Baruthi wa Thayu TV. Miroreri wa Baruthi wa Thayu ni ndakugeithia na ritwa ria Jesu wi mwega. Okay, rugano rwakwa ni ruo ndireka kumuhe. Karibuni sana. Wahota kumuona akenete wicirie rugano rwake ni rwega ukomaga muno makiria mwiroreri tondu ona kanini uguo aka ya oyo bari ekite Kenya na niju kuria andu mekumuona maririkane kuria makoragwo na tutira makionea acio tate ni arikitie kuma nake itikira gutiri kindu kiega ta gucokerera Ngai finally na gukurwo. So Tabitha tareke tobe tumenye maritwa okay fine mitagwo Tabitha umite ko Tabitha ni njitagwo Tabitha wa Thaya njiarirwo mwena wa Nyandarua Clown I guess ni Nyandarua Kalao Distari itagwo Seba niko ndaciarirwo no mama agicoka na Central ngirererwo kundu gwitagwo Nairutia. Okay, before joke thani ni before athire na kuhika hikire athire kundu gwitagwo 91 Kameruri nikuo kwao ngirererwo ku miaka iri after na agicoka akihika Nairutia ni tugicoka tukimove na mami itu kuma Nairutia kuma Kameruri kinya Nairutia. Yeah. So mathomo ni gugikinya ha kuingira cukuru negukira no wagagio ni ithama riu we ithama riria njagagia ndaingira Nairutia primary school ndathoma ndacoka secondary nicio thomeire nyingi Baruthi thomeire secondary inya acha no tondu wa maundu maria tuguthi na mbere na kumaria ha thomeire inya. So gikiuga ni ukirikie ta iretu aria angi akihinda kiu reke twambe tucoke thutha tondu rugano rwakwa rwina guku thutha rutire na guku mbere mathina makwa Baruthi manyambirie ndi kairitu kanini muno ka like 7 years. Hindi yo ni kwari na okay mamu itu tucoke hau mamu itu ni ahika mamu ahika nona ahika na nie no ndikana kanini ku ahika ni ndonio muthuri ucio no ni baba wanyu na ni matondu mwana munini wa mwira omwitage baba ni gwari mwita na alikoragwo ni baba wao ngikionio nake ni baba gwo munyinyi brother ya baba uyu ndakora uyu wahikia mamu nake ngionio nake ni baba gwo mukuru ngigiko introduction he family ndakinya like 7 years even though ndahanaga kind of tandirategwo no hede gutegwo guka ndambia kunena nene hatonde mwana no na ndiaelewaga ndakinya like 7 years ri uyu ndonire baba munyinyi brother ya baba ucio ri tagwo Mwangi ucio niwe wambirie maundu ni hanaga gukorwo kwi handu tuhandaga miti
no mĩtĩ ya kwendia ũkahanda ũgacoka kendio rĩu tũthiaga gũitĩrĩria maĩ rĩu twĩ kũu rĩ nĩ ambagia mĩtugo ĩtarĩ mĩega ũgakora rĩngĩ nĩ aratwara kwaura gwĩ kanyũmba twethiaga kwĩyũa rĩu rĩngĩ tuma nake hau mĩtĩ-inĩ kwaura akanjĩra nĩ tũthiĩ harĩa tũkeyũe twathiĩ kwĩyũa akanduta panti na no kwenda kairĩtu kanini rĩu nũũ ũrakũruta ũyũ ũranduta panti nĩ brother ya baba ũyũ ũhikĩtie mam step brother ya step dad gwitũ metagwo baba mũnyinyi actually tondũ nĩ wa mwena wa dadi ũcio nĩ baba nĩ mwena wa baba ũcio no okorwo ti baba kũnjiara nĩ baba nĩ ũrĩa ũhikĩtie mam okay brother yake rĩu nĩ ũrambia kũnduta panti akenyitanyitaga na gũkũ rĩu ndĩ kanini nginya ona ndiramenya nĩkĩ aranjĩka nona alafu ndiekire exposed kwĩ maũndũ ta macio mathiaga na mbere no akanjĩra maũndũ maya ndĩragwĩka nĩ maũndũ ma andũ agima maũndũ marĩa ma andũ agima ndũkareke mũndũ ona ame na ũtakĩrĩ mũgima we ndĩrakĩona ta wagĩkwo favor wakĩonio maũndũ ma andũ agima before time nona na agani threaten in case ndũkanageri kuga ũndũ even though ndambire kũnjĩra ndũkanere mũndũ maũndũ ma andũ agima angĩcoka tondũ nĩ athire na mbere rĩ kũnyitanyitaga njikagia ngina ciara ũguo hĩndĩ ĩyo areka ũguo we nĩ arutĩte ciĩga ciake anje enyitanyitage ũguo rĩu niĩ tondũ arĩ o mwana ndiramenya nĩkĩ areka rĩ niĩ ndoĩ mũndũ nĩ gũthugumĩra athugumagĩra no rĩu aranyita na gũkũ nake akĩnyitanyita nake agakirekererio ndio akĩmedigũtia ngora rĩu nĩ ũndĩ mwana ndiramenya nĩkĩ areka thiri ũguo niĩ ndĩretigĩra kuga tondũ nĩ njĩrĩte ũngĩkauga nĩ ngakũraga ĩyo threat kwanja happen ndĩ kanini like the cluster one ũguo kwĩna mũndũ wĩtagwo Macharia wa Gĩkũngũ ũcio nĩ ngũmũgweta Macharia ũcio wa Gĩkũngũ nĩ gwĩcinĩra cinĩire nyũmba na tũka happen tũkiuma rũru nĩ twagerire hau tũkĩmua nona nĩ mbica njũru mũno nĩ scene njũru mũno ya mũndũ ũkuĩte ahĩte no akĩona gĩcini kĩu nĩ kĩũru rĩu akanjĩra no nĩ mũndũ ũcio ngagwĩka ta ũguo wa imagine ũrĩa ũronire mũndũ ũcio akuĩte rĩ na mũndũ ũyũ aragũthirĩte nĩ gũgwĩka ũndũ ta ũcio rĩ wondageria kuga ngagĩa guoya ningĩ ndĩ mwana ndirikana ndĩ kana kanini mũno sababu nĩ mwana mũnini mũno agĩthiĩ na mbere ndagũcenjia ndakĩmwe athiĩ 7 years 8 years nĩ arathiĩ na mbere kwĩ mũthenya athire o na mbere no rĩu kĩrekaga rĩ ndambĩte kũni rape nĩ kũnyitanyita no nyita kũnyitanyita na kaingĩria ciara ehe ũguo na thaingĩ gũtindĩkĩrĩria ũguo rĩngĩ kũhutithia igũrũ no nditiarĩ eti rape yenyewe na hacokire hagĩgĩkinya hĩndĩ ĩmwe nĩ ekire gĩko gĩkĩ yenyewe sasa ũguo kama kawaida ngiuma cukuru tweragwo atĩrĩrĩ tũgerere hau twahandaga mĩtĩ tondũ kwarĩithagio na shift mũthĩ nĩ mamu mararĩithia rũciũ nĩ kũu gwa baba mũnyinyi ũcio rũciũ rũrũ rũngĩ nĩ kũu kũngĩ no anyita rĩu hĩndĩ ya shift itũ ngagera hau ngĩoyaga ng'ombe tinũkaga tondũ nĩho twanyuithagia ng'ombe maĩ akĩnjĩra ngerere hau hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ 19 years 9 hapo anyit akenjira tuthie hau niko uraga kama kawaida tuthie hau uguo rĩu nita ariri siginani every time igwa ngoro so nĩ amia ndingiuga najikirite guoya nginya ndakoragwo na ndingĩhotire nginya kuga anything akĩndwara hau mũndũrũme rĩu mũthenya ũcio nĩkire gĩko Kenya tondũ rĩu thĩno natiga kũniumiza ciĩga ciakwa cia thiri ta kũnipa niĩ ndidaneneha barothi bĩthĩ ndidakorwo mũnene ngorwo kanini so you can imagine by iyo time ya 8 years to 9 years ndarĩ o bado kanini kũng'ang'anyũra mama magũrũ tondũ ang'ang'anyũrire nona rĩu nginya ona akĩrekania na niĩ rĩu ndambirindi nginya rĩu gũcoka na ndũgame yakoragwo ĩrĩ o hinya tondũ ndĩraigua nginya ruo rĩu anjĩraga arĩkia naniĩ njĩraga thirũ ndĩthambe mũndũ ndananjĩra ndĩrethamba kũ ndirikana ndĩ mwana kuo nĩ njũĩ gwĩthamba nĩ ũthiũ na magũrũ rona ito ndĩ kairĩtu kanini na kũrĩa gĩcagi anje thiĩ ngethambe nini handũ ndĩthambe kũu ndanjĩra ndathiĩ ngethamba rũĩ-inĩ hau no thiũ nona gũkũ no ndithambĩte ainũka ndakinyire handũ barothi ndĩiguaga mathuguma makiuma nini ngethugumĩire ũguo njikarĩte na ndĩraigua ngahoya rũtha kĩrathi rĩngĩ nĩngũthiĩ bata no ndũkũhe makĩrĩma maita matatũ nĩ ũgũconoka rĩu ndethaga matangari barothi ngathiĩ na tũtangari na ndĩkairĩtu kanini gekĩra na gũkũ nĩgetha tũmathugumo tũu tũkiuma tondũ tũmathugumo maingĩ nĩ tũnini tũũru tũ uncomfortable tũũru mũno ta tũngĩ mũndũ wothe ũgĩte kana nĩ njũĩ no atũmenye twĩ mũndũ wĩ hakuhĩ kũheo mwana tũthugumo tũu rĩu tũu nĩtuo ndaiguaga tũingĩ tũnini tondũ woguo andindĩkagĩrĩria na kĩga gĩake nona na ndĩ kanini nona rĩu agathũkia ngaremwo nginya gũthugumaga nĩ barothi mathĩna marĩa ndagerera no ngakĩra Ngai thengio tondũ akĩrĩ o hamwe naniĩ hakinyire handũ ngĩona aca tũgĩcoka tũgĩthiĩ kwĩna a certain kanitha twathiaga hĩndĩ ĩyo ĩtagwo gospel nĩ gwakoragwo na camp ya youth Sunday school junior youth twamĩtaga ũguo kũu tũgĩthiĩ camp
yakoragwo kundu gwitagwo Tanya kundu gwitagwo niguo twathire ne yaekaga 3 days to 4 days twiko kampu-inĩ rĩ nitwa separatagwo tu girls boys nona kila boys hiro mugikura ri murakura umenye kinona girls na nyumwiro wakiona period ndukamake ukirigo atamone keke maundu ta macio riu mwarimu ucio witu ni atwirire atiriri another thing kwari na rape cases nyingi riu andu ni atwirire ungigakorwo mundu akwike undu muna ucio atutaraga horo wigi sex no mundu angigakwira urute thurari ugathii wire mamu wanyu na ndukarute mundu angigakwira ona nona tugitarwo mundu angigakuhutia na kou pati icio ucio mundu fatie gukuhutia tiga mamu wa mundu angigakwira ona korwo ni ukera mamu wanyu ni twarikia session iyo ya gutarwo ri ni ndathire he mwarimu ngimera mwarimu uguo atwira ri ni njikagwo uguo kejuria no kimwana ndabire gwika uguo tene muno no tigukomana ni hindi no kunyitanyitwo keke even though ndaripitwo like once ni ucio riu ukira mwarimu ri ni ripitwo ni ndipitwo na ndauga no ndauga ona hindi no yothe aturaga ahutagia na ku masturbate na kujitiriria giko kiu ni ndioi ndikiekaga no nyita no ndeigwa uncomfortable so mundu ucio hindi atindikiriria na ndikaire tukanini fiu ri no hau niho nginya ngoremo guthuguma hindi no ni ripitwo na ngabiridi na ndiambire kwira mato no ndetigira gukua baruthi ndetigira kura to mundu ni anithirete na kanithirete na gikuo nyonete na gutikindu kiu ta mwana munini onete kindu to ndariganagirwo na undu ucio ni mwikagira guoya muno baruthi ni hathire mugira mwarimu ni uguo wauga ni njikagwo no ndiuria no na keke maka ni baba munyi ni uri wera mamu wanyu ngimera acadire ndera mamu witu wageta kumena nake ngimera anjire ndaigari nyakanjura akijira wino kari mamu wanyu guko kampu-ini tondu kampu no na yagithiaga ni andu aingi ciana na arimu a ciana icio a Sunday school a junior youth no rwingi no happen mamu ni mwarimu no mamu ndariku no mamu ndariku mamu muci wona wainuka uthio make sure no era mamu wanyu horo riko era mamu wanyu horo ucio ni ndainuka ru mundu ucio ningurige no gukwira every time aikaraga hakuhi na mamu nginya ona ndaikara most of the time ndaikara gwake ndaikara gwitu niki to ni ageragia ku avoid communication yakwa nake na mamu twi nake to na menya rigi tukira na mamu niho ngihota kuhingukira ngoro ndimwe no hindi ri hau no ngoremo kumwira agaikara kanyihia ho gwitu arithie tugikoma kana rigi akamenya rigi baba ucio ngi ni oka ri ucio hikitie mamu ni oka ni ikara hau ni menya rigi ni nguconoka rigi kwaria ndeto icio rigi hau igio nari go ku approach atet ni ndiahotaga no ndi ndaumire kampu-ini ngo mwarimu ni anjikira courage athie njuge kuo ni ndathire na ngira mam kwina kaundu gutamito ni mwarimu witu akejera kari ku mwarimu uri wa sadu akwa guthoma akejera kaundu kari kugimira kaundu private ni gukwe na ngiona ni andora kind of ta suspect kaundu ni a suspect tondu menye ona utare uroiga ri ni agu suspect ni aramenya kwina mahiti akoro twagika baadaye ri nĩacokirie agĩthima makĩnjũria na nĩtwa kũnjĩraga nĩ nderire mamu mamu uguo kuma undu muturi mwarimu wa Sunday uhoro wa kurutwo thurari na gwikwo ngimwira ni ona ndiamita family ndamita ithe wa grade ngimwira ithe wa grade ni andutaga thurari mamu na akahutia na guku uguo na akanjira ndimuhutie riu ndure amagane atiriri ni ndioi no na njuire no ndikanini akumuhutie ki na haha uguo ahana tari ngano njuru kaugu twahandaga ngano gwitu riu ngano yagethwo ri ni gwacinagwo riu makano mahia no haha ko momu riu ndamenda muhutagia na guku kundu gucurite tari ngano iraheire no nda explain na ta mwana kuringana na uria njui to ni ndio kundu kumeragwo njuire no ndikaire tukanini mamu ni amakire na ngimira ndakamwire tondu anjirire ndauga ni akanjura nyaga mamu ni amakire hau fiu ni amakire no gucoka ngithie rucuru rwa cukuru ngithie cukuru ndaima cukuru ndakorire ndeto icio ni ciaririirio no ciaririirio mamu nganierire muthuri wake magicoka magikara thi makiaririria ndeto icio tondu muthuri ucio wake wa mamu riu ndendire riu baba ucio ndendire ndeto icio cithi na mbere tondu ni onire ni rugano rungio ha brother yake nona ona ndeto icio ndigocire ngina mutumia wake ni acimenyire okire gucimenya oro riu ndacimenyire tene tondu ni monire ni ndeto cingithukia mucii ugituika mamu no ndoma cukuru ngimete mamu ni muririe akijia ntwaririe nake no anjirire ni mahe ngai okay alafu ru mwafanga atia hihi twaririe nake na twani ndeto icio ndagacokera ringi okone agwikaga yo no kone ngutwiria no korwo aigira ni maheni no tareke njurie na wamwira ni akomete nawe
ni ndamena ni ajika mitugo miu ni ndiramwira kuringana na ruga iria enginyete ta mwana ni kumwira gwikitwa ate no ndiraconoka alafu mamu itu ari muhuru ni ahuraga ru nginya ni ndiramwitigira ko explain tondu ndo ni mitugo miru kuhoro haro njuru muno tondu ona kake njira ukikauga amenye ukaura uria kahuru tondu ndahuragwo nginya ngetigira nginya kuga ni ndamena ni ajikite mitugo miru ruta muciari kindu kira mamu itu afirire tu ni kwaga kundora tondu ari munini fio angianjoire at least tathurare guone nona gutwarana kwa ne thibitari Faruthi jatolio thibitari ya mundu uti thibitari ndato tirona gutwarwo thibitari ngina kurorwo ya kirone na guku ndu mwana muhuthire ni ekurore ka mwana ni muhuthire kuringana ona karo ahura tukuo twaku tu nenie nditwe kare tukuo tukuo na kana gakuo gacoka na kora kare kamwe ndio ni atene nona ona irato ciekekagira rimwe gukoro ni mamu wanyu wahuraga ni angionire ni angia notice ite aciari no kono ni gufundithia urafundithia mwana gukorwo responsible na kuhuria to panti ri reingi huraga ni uko notice ringi to maundu undu wa keri koro Fred ya mwana waku tondu kono mamu itu ari Fred ya mwana ta hari ni muno ri ni angemenyete tuundu tuwi okay ngikara no maririria horo cio no riu baba munyinyi uri ni etigira tondu ni orio ni mwenye ne ratago yora denaguo to ni orio na njete ni akanjuraga ingikauga na ni ndauga na alafu ni orio na ndiramu no ku aikarire agikaikera agicoka akiura agithiete Nairobi gwetha wira no menya ola tondu ndo niki gigucoka agithie na mbe kana agucoka mamu ni agwiciria kumutwara borithi ka nona agithie athie Nairobi gwetha wira ri aikara riu ni na mamu na muthe wake onokorwo muthuri ucio wake amenete muthuri ucio mamu aherithagia kuhurwo ni nginya dioi okay dioi ndo ni baba tondu mwana no agiciarwo mundu no ekirwo ihu kwao coke kina mwana o wa mundu ucio muni ndo ni baba ngina kunjiara mundu ucio aherithagia ndake ni ndeciria ru mundu ucio ni agithie Nairobi ro ngitwa thina wakwa no angipubuka ru uria urakenyitaga ni agithie riu ndikire na thayo Faruthi ndiari na thayo ihinda inene mundu ucio ndigire kindu 5 6 7 nake ndambia kumera tunyondo takairetu riu ndina miaka kindu 14 hau 13 14 tunyondo twambia kumera ndambia ru gukinena nene hanini nona baba ru hiketie mamu niwe gucoka anjokere aiya no baba hiketie mamu agwika uguo agoka ni ndidaga to ndidaginya kumita baba tondu ndigwiciria kwi baba ungika uguo nona ndigwiciria agokaga mamu ikaga uguo arutaga wira wa kugura nguo Nairobi maneti ma nyumba nake agagira Nairobi agokaga agaciendia kuria gicagi so most of the time mamu athia muno Nairobi athie ri kwe karumuruni karani ndakomaga o nyumba nene no kana nyumba citu ta nyumba nene ukura gukomagwo i ndari na karumu gakwa mamu athie Nairobi ndangikoma agutira kiuma guthi guthuguma agoka huhitie ta munyi bedroom yakwa riu aikarira hau uguo kujuria ciuria cia tangimenyeka irritating like ni wabetie kuona pili ndio mamu atari mamu ndari ku mamu ekundekaga uguo mamu atari ku aimaga nja na ndirakwira kwina tata ungiruta uira uyu tondu ona ria tata sita ya mamu ari ku aumaga o maita macio mothe no tata ucio ndigumugweta ha no tata ni muira uhoro ucio uria aimaga mundu mamu atari ku agutinda akiuma akauma agoka ai ni agoka bedroom yakwa ahuhetie arahuya ta ta mundu urenda undu ni ndikaire tukanino ndina 14 ni hede mere tunyondo akuhamba to guo nyondo na nitungi tunini Faruthi kaba kwaria matu tunyondo ni tweruo akahihinya no na hinya oguo akaigwa ruo tigana na ni gemera ni ngoka kwira mamu gunjikaga na kinjira ihindiga ndikanere mamu undu ucio no uthukie ke family no ritiari rimwe kameri okaga riu arakahuheti oguo adindikagiriria uguo na guku no riu ngomete uguo riu agetha ta gasturu uguo akanguhirithiria uguo arenda moko make hane ta ndiramunyitare ni mwana ni ndirenda na ndiretigira i alafu ni ndiramutigia tondu ndirarikana undu ura wahanekire brother yake riria njikaga uguo riu tha ici ni uyu na niwe njui ni baba na hindi ciana cikomete rumu yacio na ndika rumu gakwa rirajikamite guo hindi mwene akinyire Faruthi nigetha rukuhirie rugano tondu wa matha ni nderire mamu horo ucio uria njikaga ngimena mamu ni uria onokorwo baba ucio ndamwira ngira mamu andeiririe cukuru kijera ndire cukuru nigetha wekwe handwa guthiaga itira cukuru nigetha ukarora ng'ombe tugiti ng'ombe nderago ndore endaga tutinde tukiaririria nigetha ki mamu agĩũka mamu agĩũka ndikamwire alafu ri ari kind of to ni ahuraga muno ri tari gu sympathize na nita kanjira tiri riu no ngiaga kwende ndeto ici ona haro nyingi tukoragwo nacio guku no wone nginya ni cia nyiha tondu ni ndahuragwo Faruthi ni ndahuragwo
nini angiahuri akinangagereria thi tari mundurume mwenzake arahura haro to amenete nie ni amenete nioneke ngwire airitu ma ona atumia aria mahikite na ciana ma ona mwana ona ni araherithio face mundu ucio mwariririe mundu ni akwende na akwendere mwana kana uga it is over akondo kwenda mwana wakwa ona gacathi muthu araugire kiura ruga thaiki ni kundu kwenda mwana wakwa tigana ona mwana ekoherithio in your presence ni ndahuragwo haro furuthi ni mangerirwo mam ni gukorwo ni thogu ni ngutinda nditigirite iguoya ni tundu ndiramenya haro iria hura huragwo akinjerie cukuru akinjera twariririe horo ucio tugikiaria nake ndukaire maitungu ndi no cithukie mucii no ngiuga no menya no njage wa guthomithia secondary no nyambi 7 ndi hakuhi ni ugwitigira ndia ndio mundu ndete kuigwa ni guthoma high school high school kwa sana wake na kule ni gicagi no ni ndaugire korwo ni kuga guthoma tamenya ni ngakiaga to no ngwira mamu ukangikigira mamu ihi fafare ndotoiria mundu maritha ngirithia njikaga ri ona bana njike ni aranyitire nyondo mamu rekia make ati ni akunyitire nyondo ri ngimwira wina ma ngimwira inigu ngimwira mamu kania ona ndakujika mitugo miuru atindaga agiuka rume yakwa agika okay mamu reke ngikwira magema mamu ekire mamu ndikurorire akinjira njoke kuo ngai riu horera muthuri umenye ni agu suspect tari kurore njirite mamu to ni mamu umira Nairobi ni kana ndamwira na mamu nake ni ori kiturathi kutaigira ta kuinuka handu hore nawe ndaguri na nto muci kwina ciana nini ni ngarore ciana ire kuicia maciete muthuri uyu twari na ciana nini kari the same na case ndirekete muiretu atigirwo agetua riu mutumia officially riu ndoneta rugano ru riu ni nani mamu ni ona thiku icio igiri no riu ni andigira niguoya tondu riu ni ndiramenya muthuri uyu no nyati akijoka kuri wirire maitoguo na tondu ni njugite ri guilt conscious ni ranyonia ni urona toi nona ngamira sauti ru njugite kiki no ni aratindirira muno okay thiku iyo ngimamu ni agiukire makiingira nyumba tondu ndikana kwa uraga matindire nyumba from asubuhi ngina hwaini makiaririria uhoro ucio makiuma nyumba ri mama yuka akijikaria thi akijira tabe twarijire babaguo na njirire ni mahene kumigire ora muigire na ndeto icio tabe ndikana cigwe thikiriria uria ni brother yake after anyite anjirie ndakana cigwe nake ni ungi wahambata ucio ndanirepire no kunihambataga na kumasturbate kunyitithia ciĩga ciake undu wina ngina magigi no kunirepire no ni hwarorete to ni kunimurestera ni murestina at that age mamu njira ndakana cigwe ndeto icio ona ndikana igwa uciaritie na mundu ona no igwa ni twari ndeto icio na ndukana igwa hindiki riu ni anjikira guoya times 2 tondu baba uria riu menye ni agia hasira tondu ni ndauga uria aranjite ndikauga ndirikana we ni oima between nie no menya ndungihenia no henie Ngai no henie ngoma no henia no henie ngoro yaku umenya ndungihenia koguo between nie nake ni towe ni ma uguo bondo macio no mamu ni arageria kuhingicwo uria arakimuhingisa ni arutwo kamutego-ini kau keho ni mwana no kunjigire gatagate gaku no mamu eherera ni andiga gatagate riu baba uyu ni angiakorire gikombe ta giki njira-ini ni gikombe gikireka niki ngohurwo haro barothi ni gikombe ki njira-ini no barothi ya gikombe ena hasira cia ni ndaugi nguhurwo haro okay ng'ombe cingiarire mugunda ni tabe na ringi ona ndiuma kuo na ringi ona ti muthenya witu nginya wa kurithia nguhurwo haro barothi ndahuragwo haro nginya ngaruka mamu atonaga ni barothi mita maingĩ ni marenda komaga nja ni ngiakomire nyumba wari ta maundu yani tondu hakinyite handu ndona uria njikagwo ri mamu ngiathire Nairobi ni ndoraga mucii tondu riu mundu agutithia nginya ndingiona tondu na rucio ni ngathie cukuru riu ngaba njurite ni most of the time ndakomaga ida kwa mburi gicego kia mburi kana ngakoma ngano tuhandaga ngano ngakoma ngano-ini riu ni kari gacita gakwa ndendete muno getagwo kamini ko kanengagereria rimwe muringiti hau dirisha-ini ngathie ngakoma na kuu ngano-ini nona rucio ni thina nginya mataru tondu mundu uyu otha 8 cia utuku kunjira maundu macio na ndirikana rucio ni ngathie cukuru na ndire na iratu nginya ndaikaraga wakiona gicagi kiria tundekeria ndi mugima riu menye nginya ngathie ndi mucereru ni cukuru ringi ndirekerie ngina homework nguthi ngina kuhurwo ni gucungira kirathi yani ngikinya ngiona aca maherithio maya ni makirire yani ni makirire njano alafu mamu ni tondu wa uhoro ucio wakwa muthuri wake anjika ri na ndituire cia brother yake uria anjikite ri mamu ndendaga ngitembea ngie murata ono barothi ndakora itari murata na ndona irutia mureira nie ndiatembeaga na mamu nginya ni eraga atumia mamu munjiari uria wanjiarire
ndukareke mwana wakwa tembe ni mwana wakwa acangirite riu ni hindi mawiro wa Ngai tiga hindi ya kuripo mandio mundurume tiga riu hindi ya kuripo mwana wakwa acangirite mwana wakwa nginya ni amenyete arume na hindi ena miaka sijui igana wewe mutumia wero mwana waku ni atembea na nini akomenya arume no etekere ngenda thukie mwana wakwa nakwenda thukie riu ni ndatembeaga ndi nyiki ngino hindi imwe mutumia ugi wathamire haitu na mwire tu mwana tole wari wakwa umwe tu etagwo Nyawira no mwira tocio wakwa atomaga hurwo haro ya kuragwo ni mama to mama amenya ne guhingukira ringi murata wakwa ngoro ndimwire maundu maria njikaga nake murata tocio wakwa athiere mamu wao nake mamu wao ndeto cio mbe ciume ha riu mama ageragia uria ngukorwo ndi itakugia na murata no umwe ni baruthi ngikara ningi na maherithio maya ni baruthi ga ni makirire o hindi mamu athie Nairobi ndiraraga githaka na to hindi athie ni nginya rimwe kuo tondu ringi nguhurwo haro kana kore kwina kahiti kanini ng'ombe ni kurite mugunda ngamenya muturi ona ru muthuri ucio wake wona ma ainuka haro ire baruthi ngucemania nayo nie ngora mbere tondu ndetigira guka kurwo na menya ahuraga na hasira cia ng'ombe ni rire mugunda ndirikana ahuraga na ruthuro rwa mwana wakwa ruthuro rungi ni augire uria ndamukanitie nda na ringi hena mission wakanjire nda gwika obvious so nikiagira karumi yakwa nikigia tumaga nyitithie ciga ciake no ndu wina thoni ngiciria no akome na ni na akome na mami no ukio ni atia wakiria ng'ombe na wari akambuko kwaria ma nona ndu ngina wina thoni ni ndakinyira ndu baruthi ngiona ni anga ni kabanguite ni twari na gatuka twendagia ku mucie baruthi ni ndathire ngio ni icio ni kuiya no kwenda oire ngio ciringi 20 kithingio ratirati ciendagio 10 red ratirati ici nyingi we ni baruthi niereke ni ngiherithirie maita maingi baruthi maria ngomaga nja ni gukoma nyumba yakoragwo ta bahati na umenye kwira nja nduraria kuria kwari bahati ni na thukuru primary ni ona rimo ni ndiathia tha ingi no ko ndari mungi no most of the time ni ndathia ngari ni ngire muhutu fiu nginya ndirakeinaina ndonyogo curu tha ithano ni maingi athireirwo ni ucuru ni ndakiriraga fiu nuko ninukirwo ni ucuru no ni ng'aragu ria ndinayo no mundu angiereire no ndarira ngetweta ni mutu urande no ti mutu bali ni guturwo mani gacoro kau ni gathira uguo na niguo nginya njirega kuria tene baruthi ni hakinyira andu ni ni kabanguite ma ndorire muthenya umwe mamwe thite Nairobi ngiona ni maherithio mane makira ondera mamu ni ndirekwo ahithagirira maundu macio ondamara mamu ndirekwo ahithagirira maundu na weciragia niki niko avoid na avoid giconoko itura niko avoid giconoko na niguo avoid giconoko ri ngucokia thanini muthuri athoma kanitha wa Full Gospel akenyitwo na mutumia wene koro ndaiguire nginya kumite nginya haro akirugamio kanitha akingatwo kanitha wake wa Full Gospel riu ahingurire kanitha gake riu hindi no aranjika uguo ri kanitha nenge ni riu mwanjira ingierie ndeto ici kanitha no ithi athira no ni athira riu ni kanitha ngeni no hindi ararugamirio kanitha guku kungi ngikiumiriria ngihuragwo gikagwo magegania ni baruthi ngiona ni aca muthenya umwe ni ndathi ndagora turati taurie ngithie muthenya ndakomete ku ogu kwa mburi na ni kwauraga ni gicego na ni mbura ya mwena na mbura ya uraga ya mwena ta ruhuho kuo ndiraurirwo ta ndeja no na bro we mbura ya mwena no iranjurira mburi ni ithugumite ngomete gicoro-ini ni ngiyuri ni ndi waki ni ngiringe tunyamu tuu na nginyuga ni reke hoe ni ngai ni ndekera maria ndina mu ni reke njuke ngenere na aria theru tonu mama herithio ndera mam ndarandwirira ndera okorwo ringi ni mam tugici story no yake ndwara no kwani thitere yoke andore nake arathie kwira andu acio maraherithia maranjika uguo no na ko njike nginya mutako-ini makiria kinyo turatiratirwo rwakwa nginya muthe nditurire ngai gwa gwithirimuko ni mucamo muru wanyuaga ukwe ni ndanyuaga nguna ngihoya ngai ni reke njuke ndiari na gitumia gutura ni ndonaga amenetwa baruthi tondu ti mama ona ngihorwo ndanjuragiria tiki no ndiamenyete gitumi no ni gukwirethera ngiki ndokire kumenya gitumi thutha-ini ni ndiamenyete gitumi mami tu amenete uguo rugo niki mama na niwe unjiarite nginyua dawa gitahika kind of to ni kindu gitari kiega kiranunga nginya uru gitahika hanini no ndiatahikire othe na ngikoma ngira ngai ni reke ni njuke ngenere na aria theru riu menye mentality yakwa njoe atia ni gukua no na uski mundu kinyua dawa kaga gukua ngikoma baruthi ndacungire no ngene bito ni ngunyuite riu nene gicoro-ini kiria ngikoma rucine ri psychological njoe ndi prepared ni ngui nakwire kimururi kia rio no na kwina mianya gicego kiria kuo rio ri ucomokeire ri kurore angiwa
na matorotoro ngiukira gina riu ici ni cio njira iria cia thahabu iria turatwiragwo twikuria no na ito mentality ni yakwa yui ni ni nguire tondu anjigite ndanyuire nda kuhinguria maitho ngai ndirio guku no mung'aro uria ng'arite ni aga ndiokire kumenya ngambia ikwa ni kung'ara mung'aro uria ng'arite no nyue mai omo tondu mbire kunyua nginya mangi mari hau matari matheru nginyua mai niki kiagiririe guo no ndaigua kiundu gitari kiega nginyua mai maingi biu ngicoka sawa thutha ucio ndokire ngira mam tari o gastori mam no menye ndirageretie kwiyuraga ya no raga gukua no menye ru aratwo ni jokes no stiare jokes ciari ai ngiona hiundu no ndagere kwiyuraga na ndarema gukua kaingai ona utarehokeka hari ni yani andu o mundu yani ni rejected nginya ni ngai ndirageria gukua njuka kuri rejected nginya ni gikuo riu tondu ni akorwo na ni ngai tondu ni ngumuhoete na ngakorwo ndi well prepared guka gikuo gitirenda gukua ngina yani am like rejected ko kundu nginya ndageria kwiyuraga na andu njigua manyuaga yo magakuo niki mitana kwenda ukira ndi mung'aru na ndanyua mai ndakorwo ndi sawa ndera mam ndanakia ni Farothi ndakinyira handu ngiura mucingi no ndire munjuriri ningiona ha kaba njure ngerie third party riu ngeri nyone kana ningiona uteithio handu hangi ni Farothi ndora ndathire gwa cucu no mbere ya nginyite gwa cucu ri akinya ndu etagwo Kamiruri cucu ni uri uciarite mamitu ngigera gwa tata ungi sita ya mamu ngithi ngimwira auntie akinjure ki no ni akionaga ndikire mukenu kiyo ni kitambi ngimwira ni auntie ni ndora mucii tondu kwina undu ndekagwo ndiaugite uyu wa brother ya baba uria niripire ndie mundu nderi kiuria ni riri gwitwo your dad ri wa matiga kuria mari hamwe matia separate ni undu wa kaundu not even a single day isipokuwa ile siku mbili yenye mama alipotea na pote ile aterete muthuri oraneki so to her it was okay it was like it's okay thina wari nie kwaria thina ndwari giko ngikuo thina wari nie kwaria nditoire na no akwendete muciari ucio wako nitokinya hau tondu nego kinya hau nigetha ngwerethere ndokire kumenya gitumi kia maundu macio mothe so no akinya kure gwa ndora kwa auntie ndikinyite gwa so ndakinya kwa auntie ndamutariria auntie ni njikagwo auntie nake akirakara tuthi kwa auntie uyu ni sister mama cetu 10 anake atatu airetu mugwanja mama peke yake no ciarite kwao ciarire mucie tahikite aya angi othe mundu ciarite ahikite tuthi kwa auntie yako uyu ungi fulani aikarago irio iyo tugethi tukikimwaria story iyo keke no bado ndirio munini makiwa hinde tucino nginya mami ame mami riu ti shosho witu riu mami wao ngeringa murimo ni handu ha walking distance like 30 minutes tugethi wa shosho ngekirwo tabita cokera ndeto cio watuhe ngemira shosho nie kuria go mama hikire ni njikagwo no tiku wahikire to ndirikana ndio ne baba koko ngemira shosho nie baba ni ahutagia nyondo nona na mbere yo ni ndanyititwo no ni brother yake akijika mitugo meru no riu ni ndirahota gufafanua na communication ni kindu kiega muno ni no nyende man nginya ciari mukirora ciana cenyu reke tiga iguconoka mukira ciana horo wa sex mutaririe mwana ucio tondu wareke akerwo hau nja akerwo uria gutari kana riri agakuhe ndeto icio gwe guthuku kiumanite ni uri ndahota kuheana statement uga ndekirwo mitugo miuru no ru mundu kuringana na rigirizo ni acio ndangeciria rigi mitugo miuru ni mukuru ni ri kuyo njekitwo Migwa ndauga kunyitwo nyondo no mitugo miuru no anyita riu ni ndiahota kuga ki undu ucio mwenyewe sex yenyewe niyo njikitwo kana tondu ikuripo to yo ti sex niyo ni rape ndiahota kuga ni guconoka ndirona undu ucio tari gu yani go puti atia tondu ndi da prepare psychological nginya kwaria horo wigi sex nginya ni mamito ngikimutareria cucu ni arakarire to cenya nyendete muno no igwa mam no yahikire nani I mean no we waciarire muci aya ngothe maciarire mahikite ko cucu ni anyendete muno cucu akiuga aca ngwitwo giikaro family gathering agent cucu akiuga mona thiaciarite okay no riu ri tata omwe ucio ndathite gwake wa mbere athomaga 7th day koguo cucu ugire ndaurire gwe Tuesday cucu akiuga giikaro gigwikirwo Friday tondu tata uyu no 7th day ndagathukirio guthi kanitha Saturday nona riu hena Tuesday ndaheana horo na Wednesday na Thursday mundu agi prepare thiku icio igiri nigetha by Friday mukorwo muke onokorwo nikio gwikaga uke now you can imagine riu cucu ni agita gikara gwikara gwa cucu auntie ni magicoka kwao imatia yuka Friday gatano okay tugigikara na cucu ki kwi Thursday ri cucu ndiramunira tukuna hau ngimuroragira tufuri mundu ndonire ni mam Thursday no igwa gikaro niri ni rucio Friday no mama okira one day before ona ndakureke cucu amone agiuka ki tabe ndiheta hari ugu kuna mamu mamu ayu ndamenyete kuri uri
Rikana gutiari na thimu. Okay. Kugo ringi ona no gwiciria guka kunjetha ringi ro necirie mwana uyu kuri orana ndorera within ri ni igua ringi ni nguonetwo ni ciana no riu ndananyona thiko igire ndinonu kugo ngecirie ni kunjurite ngathi riu ni agwita tabi uka ngethi makite ma okay tabi ndiraigua ndono ni ciagifumania na kuhuranira okorwo ni buthi kwari uguo giikaro ni gietio ni cucu o mundu kuri ari tabi ndigwo mateto mare urokire kuhe mami haha indi ukaniria we na ngikwa itigathi na mbere ndakwira ndeto icio urucio worio ukaiga ni mahe no ungikageria uge ni ma mamu kondoga etho ungikaiga ni ma ni ukamenya tukainuka nawe ni maitukuo tukarigia guku gwa cucu wanyu ukore cio gatigwo guku gwa cucu wanyu koguo worio uthikiririe no thikiririe wega ni uraigua worio ukauga ciugo ici ndirakwira worio ukaiga uraigereire baba wanyu nigetha uke uikare guku kwa cucu wa nikio ramuigire no igua ate nginya kanjokerire ate ukaiga atia ndirigereire baba nigetha ngoka guikara guku njikare guku gwa cucu na ungikaga kuga uguo tukainuka nawe tigo guga ntukuhuraga riu ndai imagine balothi haro ehuragwo na ndikana ndi mwana kugo ndina nginya guoya nona ni ndi paranoid nginya ndatembea guo nditigirite rucio rwakinya gikaro gioka mama aragoka nginya na muthuri ucio wake ani ataragetigira akiura njirite na ngiriro iratu atangorire mamu we no anjirire tu cia tafi ire cia tafi mire ndiciekirite no ko ndagigire gurira ciana cituma anjirire ndaga kuga ni akangorire iratu cia tago tafi na no storaga no ndigigikira ndakimarire cia cukuru ndakugurira iratu cia tafi ndukanauge itago tafi ndukanaigera ukaiga uguo ndaigua ndakwira no igua no ngikake gakuga uguo akigua ri tokiui na taruga tukuhuraga tokiwathi na mbere Siro Kenya gikaro gioko kazi ni cia mamu shumete ngina Mombatha ayage ama ciana cia cia ni cucu cioka moka maikario gikaro hau uguo tugikiaririria horo uyu gutaragiikarika no kila mundu ona na haraka na irio citirarika kila mundu ari curious kumenya ni ndeto iriko citabera okiri arawi tondu andu aria angi matioi andu aria moe ni andu anini na matisia marenda ciume nau na moene mamu kana na murume haria nake anti aya gitu hau uguo nake awe hau na ni uguthitwo warning ni huthitwo warning na aikarite aseti undu ndiramuona ni hari unaga ritho ni hore ria ndoraga uguo akahi uguo niguo ndiri memore rirakorwo ni kurite uriganirwo uguo uria itarakwirite akanumira uke ni undu twarumagirwo tene no uririkane baro mama akinjira I mean ngiro ndugame gukihoyo na hinya mahoya makuhi tambirugama utuhe ndeto icio urokire uragitwira guku Harothi ngirugama ndirahuhia nginya na hinya hindi yo to nginya ndina guoya ndirarigwo ngwambia ndeto ici ha ngikiuga nene ndirokire guku gwa cucu na ndirakiuga ndeto icio ndiraugire ngarora mamu tondu nginya ni ndiratondoira ko ndikarikanirwo mehu na murugo ati ndirauga baba ni anyitite nyondo na nikumuigirira nigetha njuke njikarage guku gwa cucu ndiraugire uguo niguo njuke njikarage guku gwa cucu rie ndaguikara kuria he Barothi ririkana kila mundu atigire maundu make na ngiti mbeca mauma nacio ni nginya gukomba uke uthikiririe wana tocio tondu ucio no awitire wana reke marakare Barothi reke marakare no anti othe tereke ndimwire ni no korwo amwe matinjaragiria na amwe ni manjaragiria ndimwendete othe na ni ndamurekeire to gutire mundu woi mwekire okay ni ngethire mundu umwe oke thutha anjurite ndeto icio ndicia makandi meni Barothi manyingiriire othe moragie mama Ngai mitete ko Jerithi ko ciarite ki mwana uno ena miaka igana miaka 14 na araigirira ithe undu tocio ka ciarite koma niki giki ciarite mwana araigirira mwana araigirira ithe undu tocio na miaka yake ni Barothi reke ngeguoya reke ni ndigo gwikate ngenyingiriro ni othe nginya kungomori gutire mwana umwe wageire ugi wa ajoke thutha njuri tabe ndeto ici ri ni ciama manyingiriire uguo no ni ndamarekeire no muthenya umwe no ni ndokire kwirwo ni uncle yakwa umwe ndi munene Barothi ndoke kinjira atiriri muthenya ucio twakiriririe ndeto icio nginya acio anti merage muthuri ucio pole pole mwana cio gukuigirira kiundu ta kiuma twaconoka muno nginya mani ngandirarithia manga ndirarithie ku mwana cio handu kamia maundu makwa njuke thikiririe wana toyo reke menanio nginya kuu no twakiinukire
ona ko thutha ucio ngoda kuruga hanini ngwire anko yakwa ni anjirire toima ku toinuka cucu itu ni augire ndeto cio mwana ucio araukire guku aroiga ngamenya tene ndikuga niguo gatigwo no ngamenya tene cucu ni mugi nona thuri mukoro na haraihu ikarite thi gukira kimuti iguru ko cucu ni onie ta hena kaundu no ndanamenya niki giathi na mbere agikiuga haithuru ni faru tukoinuka onao no tukiinuka toinukanirie na auntie yakwa mwe sister mamu best friend yake Wanjiru na mamu twi handu hetagwo Rundung'uru Farothi niguo ndamenyire niki kiriaga kingi undu itamenyete twi handu hetagwo Rundung'uru mamuga atiriri ruma wayuni riu tata ucio tawo na yuni wayuni riu mwana toyu ndi tuire ku icio arathi kuhe mami na mami ni mukuru tanjira ni matuhuta mariko macio arathi kuigirira muthuri wakwa ithe riu akauga ithe ni ni thuire ritwa kuga ithe kuitanio nginya nake ndiendaga ni matuhu mariko macio nginya arathi kuigirira ithe agathi kwira cuwe ni maundu mahana atia wayuni mawe muira mwana o ndamugeire ndi mwana munini muno ni ndeka mathabu ri no kodero kire weka mathabu thutha-ini ri mamu itu ri anjerire akijiara na miaka 16 kugwa ari mwana muno mwana ngigia nda yake ti ndagite mubango ni kesha taumite ni mandeka mathabu kesha kuruga mwaka ndeka mathabu ndaciarirwo mweri 7 wa 10 ni ma no kuringana na hau kesha-ini tondu mieri kenda niho irathirira aria mweri-ini wa 10 ndanite kesha nginyitirwo na kukia hinya na ni mundurume ore wanyitire ni kunyita nyitire ni maundu mariko ni tangi nani ngembika na teli mundurume wanyite ti ndogo twari no anyita kaunda go put like matiare ndogo na baba ore biological father wakwa ni kumunyita munyitire he ni timake mamu ni wanyitirwo nani ni unu undu ni waroga hareni waya gukaruga he mwana wakwa ringi ndigakorwo spirit njuru okay ni ndathire mama kiuga auge ni mwana ngikora nginya mwana aguthitwo ni ngari ithu ndingeigua nginya ruo tondu maundu maria tugereire mwana akoretwo magerio kuma ndamuciarire mwana anatuma ndina nda yake nda kwiikia kihururuka numitwo ni mwangi ni brother yake ati mama amurumite tondu akugia nda mwitu ni mama kenda kuyuraga mwana ndanageria kumuruta Farothi mutikendo kiruo ta mwana koigua mamu wake mwena kanua ati tibe aranjira rera anti ati anageria wikatia kuruta okay ni ndokire kumwelewa ndagimara ndagia mwana niguo ndambire kumwelewa ngina ni mwana wa miaka 16 agite nda ri riciria ria ngigia ria mbere na kuru no mbere wa kiugo uguo ndari mwana munini utegete mwana na hakiri ciakwa cianyonirie ati ungiuga ate wenda kunduta kuo ni gukumena kuo no andangeragio maundu maya mothe na nduragirira tondu ndunyendete tuguo uguo arauga ni kunyitwa nyitirwo ri ndatwirie tondu okire gutwiria mumunyitire matiganite na mwaka umwe koguo ri onake no ari o mwana ta 17 years nake o 16 years na hau uri ni ndirahingico ndirona hau tahe mundu anyitirwo no ndigukenda kuga tondu ndiari hoi ngiuge kana kunyitwo kana kunyitwo atanyitirwo no we ni ugaga matiari ndugu no we kwaga gukorwo mena ndugu na baba hatred ere amenete my biological dad atwariririe ni tondu ni mwana woria aciarima waciara mwana na mundu nginya utamwendete orokorwo ni we wa kuripo mwana ucio ni innocent mwana ucio ndari undu agwikite wamukuithia ruo rutari rwake Farothi ruo rwa kuithia mama nguthirio ruo rwa baba uria wa biological dad wakwa machungu maria amumenete ni mundu ni wandigithirie cukuru mama igaga nginya atigire cukuru ni undu wakwa ni ndire handu nda pride guciarwo Farothi ndia pride njuge njiarwo no anyita mama no kwanjerire ekaire tukanini ri ni angianjendire ni ndioniri wendo wa mamu to mamu amenaga ni tondu wa hatred iria ena okay mundurume uria ni twakeindukire Farothi twaindukane ndahurirwo haro ni mundurume ucio wake yari ne muno ne matoho mariko macio uthiite kwira cucu guo ke na mama heringe umenya arahura nigetha justify hema ati ni mahe koguo ni arahura ena machungu thiini ni oima tondu ngihenia Farothi uwezi jidanganya ndio ene manoro nigetha justify re mamu ahura haro nginya nene ni ngikiona ndacoka kuria Farothi no ngithi na mbere na kuherithio ri no njure thi gwa cucu ndigethi no thi gwa tata ndire gwa kurira nenie na nie ndeika ndiendetwo ni mamu tondu wa hatred ya baba uria ukinjiarite undu wake ndioi baba nu riu nie kirenda turite nyendete kumenya ni kumenya riu riuriro riria ritigarite no ri
oria kumenya baba no nigetha at least no njurire gwa njari nake ngitoko no anjoye eta mwana wake ono gwa kundwarira mamu wao ndige kuhera to Barothi ngie ndaheraga ma ni Barothi ngie ngai ni kuri nginya kuria kwenye wakana na tari favor deku yani ni rumbe ndo ndamenetu akire thimiro line ciga no nigetha ndekie ngari yani ndaherithagio Barothi maherithio batari marika riakwa ni ndikaitu kanini muno ndaherithagio wira utari wa rika riakwa yani mam ndari na thanani ngarigo niki atari thanani na kuuraga muno na nginya ndahurwo ni muthuri ucio wake ndaranjuriria mamu anjuririe rita rimwe tu muthenya umwe kwi kazini ya anti yakwa anti ucio tawata Njeri aikaraga gwitu ta kuria mafuku make magetarorerwo cukuru no undu ucio no ndurangi no muthuri ucio tondu ririkana na hasira ndirari gwa coco ni njugite maundu ke matarorerwo cukuru augire no tarorire mafuku inde kurio ihitie riothe rikagwo ku nyumba iyo ni tambi ni tambi ba mafuku matanyaga mundu tarorire mafuku ba ni tambi ukahaha Barothi ndahurirwo haro ni uri wahurwo haro riu kona tondu kuragwo raragwo rire kio wiringikithie wone kana ni agutigana nawe wetu no wakua ngetuithia ni ndakua angururagia ndikuithitio hau uguo hau niho ndaiguire mamu uguo atiriri ati he tigana na mwana ucio okondo amwendaga ri ndungiakinjirire ndimutigire mami he kiuga atiri mundu ucio iga ati no ndiraigua ni gwikuithia haha uguo tiga kuhurira mwana ucio githemba kiu mafuku macio no mutina tuli mwenyaga mataroreirwo cukuru hende no ritari muingiunga mamu ari anjuriria hari hinda riothe ndanekwo ngero ciothe no hindi ari anjuriria to neona ni hurirwo muno akitigana nani muthuri ucio akimira nikiamgatumira amwire uguo makiambia riu kunegena ni tondu kumwira ya mumenera mwana Barothi ngeka mathabu marere ndaciarirwo ri na mamu ahikire ri hau niho ndonire mathabu matiratwarana mamu ahikire anjiarite no reasoning yakwa yari atiriri Barothi mundu no aciare kana rauri ndina kana uria no njiare njoke hike baadaye kuri baba wao gao gatige ko gatari gake gako kario gake na kuri ndungi wa kuhikana na kana gatari gake okay ni Barothi ni maundu maria nyonete reke ngwire ni rugano ruru mam ni agikije ni makiaririria uguo na ngikiona maundu ni magithii macenjetie riu haro na ni apunguka hanini tondu baba ni orio ni mamu ni kigatuma uhurire mwana guo na haro ni hana gupunguka no ingekire kaundu nahuragwo haro nene muno kone ndamwite ndatuyehoete ngai ndahoya Charles imwe tu ya gukua tu to kwina mwanake wa murimo kwa ndita hamurithi wake ara murimo mwanake ni bahau anyuire ndawa yari agakua kuguo yo ni ndari guarantee ni uragana na ni ndamionete gwitu yahuragwo yahuhagirwo ngano riu ndonete handu ihithitwo riu ndete ngai numa muthenya ura gutagakorwo na andu niguo nganywe ndahereko ngai nake no akira mamu anderia skuru muthenya umwe tambe rucio ndugathie skuru we nigetha tware kami skuru uhariri kami gathi skuru kami nigacita kau gakwa kanini na ucoke uthii urithia no hagire githeri naki na ni ngiuga ni mugwetangirira nguhariria mwana athie thukuru ona kiu githeri ndirahagira muka kurarira ria mbere mukumenya ndawa ngithingio ngihariria kana ngikaumagaria githie skuru gacita kau gakwa kari na thari ningicoka ngiuka kindu kia mbere ni mahagirira githeri metangirire ngithi ngiringia ndawa hana iria ngiuga riu menye ni hoe utakuriganirwo mehia mothe ringi wikite nigetha ohere tondu nigukura urete na wicua ino ni uraganaga ngiona nini kuhoya ndiahoya mahoya ma mwico nigetha nywe ndawa ino tondu ino ndicua tondu mundu ucio ni akuite na agathiko na approve ni uraganaga okay imagine all of a sudden ito ndarikia kuhoya na ndauga amen maundu igaka gasita gakwa kami ndunathi cukuru niki ni ndiario ni nda mwana ucio ndariaga guthie cukuru ngirigo ndoreta kunyua am like nginya ndina haraka no niona kijira tambe hekaria tondu ihana iria ngithe ndikuheaga murengeti mamu wako ingata no ingatwo ni baba ngithe ndikunengeragiriria murengeti hekaria ngimera katikaria ni iria rioru riri kugwite mbia tondu ndirenda kwira mwana ucio niki ake insist ngiigua ngoro-ini yakwa atiriri hindi ngirageria kwiyuraga ri ndiakuire ni rita ria keri ni ta hari undu hena message fulani ngai aratoma ringi ndina future bright maybe ahead no igakorwo bright day now toro na moko-ini maria ndi ti moko mahoreru amaciari aria ndi nao ake insist he ndi kunegeria murengeti ngimera reke tuite nigetha witikie tikaria ithu twari na mburi twetaga cibi riu anjiraga ni iria ria cibi iyo tori hana mburi iyo twita cibi ya mugoma ngeita no ndaturirwo muno ni guita ndawa iyo tondu uguo tiguo ndenda
ndendaga baruthi ngĩendire iratũ ndathia kũrĩmia kwene rĩu kwĩ mũthenya ũmwe ndirikanaga ndathire kũrĩmia baruthi ngĩthiĩ tũgĩtinda tũkĩrĩma mũndũ ũcio tũrĩa aratũrĩha 150 rĩ augire ararĩhana na waru na ningĩ arĩhirwo na waru nyinũkie mamaugaga waru icio citikwendio ngithe na ndũrĩaga gũkũ nĩ kũrĩo ikũrĩo ngũtũra itarĩ iratũ ni baruthi nginya gũcina makara gũtine mamĩtĩte no ngabanga ũguo ngacina tũmakara makwa na gakunia karĩa kanini ngendia nĩgetha ndĩgũrĩre tũindo kinya tũpandi nake baruthi reke ngai we nitare mbugwĩre aciari inyuĩ mwĩna ciana cia kũhikwo nacio mamũrora enda mwana ũcio waku ndiga kũririkana ruo rũrĩa wageririo nĩ ithe enda mwana ũcio waku baruthi ndathire ndarĩmie no ndaneo ndero ũcio kũrĩhana na waru ũngĩgwĩra ndamwĩrire ndaiguire sa nĩ waru icio ndigũtwara cikarĩo nĩ mũthuri ũcio ndaiguire sa ngĩona ngui yake nĩ aciarĩte ngĩmĩra ndĩhana tũgui no ndaiguire ũru mũno to tiguo ndendaga niĩ ndarĩmaga nyone mbeca cia kũgũra tũratũ twakwa ina tũindo twakwa no rĩu torongo ararĩhana na waru rĩ na waru icio cigũthirĩo nĩ mũthuri ũcio ũnjĩkaga maũndũ macio ngaigua aca ndaugire ndĩhwo na tũgui ndĩheo tũgui tũtũ ngĩinũkia nĩguo ndamũmenete tu next time ndingĩendire nginya arĩe kĩndũ gĩakwa ngĩinũkia tũgui tũtũ tũtaninira wiki mamugi ici ngui athire kũrĩmia nĩ njũĩ ũrathire kũrĩmia ũrauga onengerwo ngui nĩgetha ndũkarehe irio irio gũkũ atũhũrire mũtũrĩ no twarĩ riko tũkĩnyuĩrĩra ũcũrũ mama gĩtũgũtha mũtũrĩro wa cuma ũhuhaga mwaki akĩgũtha kamũguo o kagui mũgongo tũgui twakwa tũterĩ tũgĩkũ rĩu ngĩigua maũru manona yani gũtirĩ kĩndũ gĩakwa kĩega nginya nyamũ ndamĩrehe ti njega yani anything ĩtanĩtio na niĩ ndiakoragwo ĩ kĩndũ kĩega niĩ ngĩkinya handũ ngĩona atĩrĩrĩ baruthi niĩ kaba njũrĩte rĩu okay no ndaneneha ndarĩkia cukuru ndathiĩ secondary no ndahĩtũkĩte wega no ndatwarwo day school no niĩ ndiendaga gũthiĩ day school ngira mamu tugianire kũrĩa mũciĩ ningĩ mamu nake ndarenda nginya ngĩtembea na mũndũ hĩndĩ ĩmwe ndatembea na mũirĩtu ũgũtwo Nyawĩra ĩno ndarĩ form 1 hĩndĩ ĩyo mũirĩtu ũcio ngũkwĩte wĩtagwo Nyawĩra ndamumbũrĩire ũhoro nake Nyawĩra nĩakĩngũkĩire agĩthiĩ agakĩra nyi rĩu mamu atindakĩte ũratembea na airĩtu anene airĩtu mamenyete gũkoma na arũme airĩtu nginya marakua mahu marutage mahu nĩgetha akuonie kũruta mahu rĩu mamu aranyonia ũru wa mũirĩtu ũrĩa rĩngĩ mũirĩtu ũyũ nĩ innocent no nĩgetha ndigatembee na ngĩtembire nake nĩokaga rĩu kwĩ mũthenya ũmwe tũkorire mũgũnda na kwanja anti mũigue hama twĩ mũgũnda rĩ twĩna Nyawĩra hau Nyawĩra nĩwe wangora mũgũnda gwitũ Nyawĩra oka tambe keke ũguo tũraria hau ũguo mamu ndĩkĩmũrekana ũcio na arutire keke mamu akiuma mũciĩ agĩũka kũmbwe kũrehe haro endaga kũhũra Nyawĩra nake nyina Nyawĩra rĩ ũcio nake mwana wake ndakũhũrĩrwo ũcio nĩ endete wake agĩũka mũgũnda mamu akĩũmbanĩrwo no Nyawĩra na mamu wa rĩu mamũgire no amũhũrithia nĩ ndamũhũrithia na nĩ mawĩra wa Ngai baruthi mũirĩtu ũcio nĩ umĩte kwao akangora mũgũnda ũkũmwĩra atĩa umĩrwo mũgũnda na nĩoĩ tũtirenda kuona kana mweka mamu ndarenda tuone nawe kĩkĩ ndĩraikara haha nake hana tarĩ kũmwetha mamwethaga makĩhũra mamu mena nyina rĩu mamu atũrĩte irumire na mamu agere gũtigĩra no irumi citarĩ gĩtũmi cigereraga ũguo cigacokerera mwene tambe nĩwe wahũrithia tondũ ndĩmũkanagia gũtembea na mũirĩtu ũcio erire atata othe nginya atata nginya ũmũthĩ ũyũ mũkoragwo mũĩ nĩ ndahũrithia mamu nĩwe warehire handũ tondũ nĩwe wambirie kũhũra mũirĩtu wene akĩmwĩra nĩarutĩte mamu nake na mũitu no ni akorire mũgũnda nĩ tũtiarĩ nake niĩ ndatembea ndeika ona okorwo nĩ nderĩte mũirĩtu thiri cia maũndũ marĩa ngeragĩra so ũgũkate kweherera mami wanyu na gũtuĩka rĩu no ingĩra maũndũ okay niĩ ngũra mũciĩ rĩu ndĩ form 1 ndĩ thukuru ĩmwe ngĩũra mũciĩ ndĩ form 1 ngĩtwarwo St ndambire gũtwarwo St Jude ngĩcoka ngĩona tũgiani ngĩtwarwo St Regina handũ hetagwo Nairobi nĩgetha njokage bado ngĩhũraga ng'ombe tũkĩinũka ngĩcoka ngĩona kũu tũgianire biũ niĩ baruthi ngĩũra mũciĩ ngĩthiĩ Nyahururu ngĩandĩkwo maidi tũhingĩte cukuru ati rĩu nĩgetha njoke twahingũra cukuru mama agĩtwĩria kũrĩa ndĩ akĩmenya kũrĩa ndĩ amenya kũrĩa nĩ acokire akĩnjeta thukuru cigĩthiĩ kũhingĩrwo niĩ ndendete cukuru no ndiendete tondũ wa mathomo niĩ ndendete at least kwĩna thayũ ndeikara wega tondũ ona kũrĩa wĩ mĩindi ona kũrĩa ona maũndũ nĩ ndacokire ngĩinũka mũciĩ ndirikana ndainũkaga nĩ ndahũrirwo haro yarĩ njũru mũno niĩ ngĩũra mũciĩ ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Njogu-inĩ ndona kũu rĩ kwarĩ mũirĩtu wakwa mũrata wakwa wetagwo Mũmbi no nĩ twatuainwo no na haraihu akĩnjĩra atĩ nduthianie na brother yakwa kũndũ gwĩtagwo Narok brother yake etagwo Ndaiga nduthiĩ kũndũ gwĩtagwo Narok na nĩguo nĩ cousin but wa haraihu tondũ cousin yake ahikĩtio nĩ cousin itũ koguo nĩ cousin onao no wa haraihu ũthiĩ nake agakwandĩkithia wĩra kũu rĩu mwenye ndabuata mũndũrũme ngĩmwĩra nĩ sawa na nĩ herithĩkĩte mũno ndikwenda mathomo ningĩ ngĩrũmĩrĩra mwanake ũcio tũgĩbanga thikũ ĩrĩa tũgathiĩ rĩu tũikaraga na Mũmbi ũcio tũgĩikaraga thikũ anga ithatũ anga inya mwanake agĩthiĩ rĩ tũgĩthiĩ nake
twathi nake ri mwanake no mwenye ni mundurume kama kawaida kula kanyumba kana ndwarire kanyumba kamwe uru ni guteka advantage turakomoka rumu kamwe nake akinitekera advantage gikara nake guthikwa gasiga nona ku na tithi kumerika nona ona kwa most of the time akora guku to na mugeragia waru gatwara kanina mwiri tayo kagacoka uguo ndacokire gicoka mucii nigucoka njoke thukuru ngicoka mucii after maherithio manara gutaro nara kona ni ndaherera piu ku ni ku ndahereire mahero ngai 29 is my worst year ngiuga igero mwaka ucio cokio ma igenda ngicoka o mucii ngikira mamu mukijuria tukikiaraniria ntwara ngagia hanini kimera tuhire ko kengi kimera ni ndathire ngikimwe horo wakwa ngikimera maundu maria ndiragerera akenjete no wende guthie thukuru onakora ngimera ni no nyende kono nyende gucokia thukuru kenda kunjokia day school ngirega hau niho ngurira ria kere thie meidi riu wega Nyahururu nigetha mamu atwirie kuria day meidi oke anjoe andware ni mamu kundwarako children's home no children's home no ri ni ya pastor no ni kana baba cio ni nguri kanitha kanitha ndikire mundu uria pastor uria munene fiu etagwo katibu uria munene fiu ga kanitha yo na mutumia wake rucio ni tumwitaga mamu na dadi ngitukanio na ciana iria citari aciari kuona mamu anyonire ona ni taitare na citoro dadi njikare na ku toro ku ni aracamba toro ndiraria ndeto ngitukanio na ciana iria citari aciari tugikara ku tuhana ofansi rucio taga mamu ucio mamu gutikindu ndakaga ku muthuri ucio ni acokire agikua thutha ucio no akuire ndi munene na mutumia wake onake ni ahurukire ngamaige handu hega no acio mani treatia wega ta aciari no ndetigagira kumera to mamwanjirire wona wageria kuga guku matata macio uga ukuga uko ingeto acio nu nio manjetheire makemba makendwa ate gutuma furana ate kothi oru acio no ndegete skuru ta mwaka mugima ngitwa kothi gutuma furana ngiruta ta mieri 3 gicoka ru aciari acio makenjethera sponsor wetagwo Bobe Muthungu wa UK akiwa ni akoni sponsor guthoma korwo ni gwitikira gimeniti ndegaga skuru irikana matioe niki gitumaga ndege tondu maundu mande agerera riu thini nehire riu ngona riu ndina choice ona no make choice ya kura ngicokia cukuru gitoro skuru to Heroes of the Nation Nyahururu ngithomera kungirihirwo Muthungu ucio no kuri indo iria mamu ari aheane ngereta pocket money okuo kunjikira shopping kire itonaga kuma muci nginya Nyahururu yarihaga 150 na heo hingi 300 150 ngina Nyahururu na kuma Nyahururu ngina skuru ni 50 atuko na igana ukumanejete igana mieri 3 ona kwa ni muko break katakati ni yani ni ndaherire fiu ni ndaonaga period nderama ni ndaragira padi ugu ni utaganagerwo ni skuru ndirathie ngatarirwo mama njira oni na hindi itu tutihuthagira ici no huthira ngira tutangari oni ona situation ni uri hana no situation ndi ari that was no mam ni tondu arume no ri akona tari gutiara ate ona korwo murume wake ona angeheo kindu akauga ni mbeca ni guteo irate nona ni baruthi ngereire ruo ndakinyire handu riu ni ndakinene hariu ndathio ngiondekwo wira Demonte Thika niko ungicemania na Muthungu tukiendana Muthungu ni aranyenda no in me ri ni tondu kundu ndathiaga ndatikagirwo advantage ri riu ngafira ni ndigwo ndirahota kwenda no menye ni ndiretigira na ndingihota kweji express tondu ndoka ngwira maundu maria ngereire ndirona to kuerera kundu kundeithia kuringana na uria nderaga aria ondera ndauga maka backfire gatukane ni muru ndoka wenda kwira undu ucio naguo ningiuka backfire gatukane ni muru nginya ndia mwirire no Muthungu ucio nanyendete muno etagwo Jeff ndagitari munene muno ndagitari ucio ngiukire Kenya ucio ni wanjoithirie passport nake twathia nake mabururi Sudan ndwaritwo ri gatwaro Ethiopia agiokire tondu okaga mission cia guthia andu maitho twathia nake kuri arathie okona guko tugathie nake no riu wakinya hwaini baruthi ndarwaraga hwaini no tikurwara ni kwirwarithia tondu ndagathie kunjuria nguite ki kwina handu itarenda maundu maingi okay kuri uria ndagikaga nigetha gituke satisfied no ni gukomania nake one on one ni ndageragia nona kuna ile oral sex ile amja half sex yenyewe ni kafanjike guo no ni ndaga komio guo na ni ndaigua ngoro yakwa aca Muthungu ucio nikaria nani hakwe miaka iri na ni anyendete ciwe kirigwo tekare muhiki ukari mbeca cia kwendaga tondu akiheaga wega mbeca kurihirwo ndege guthia kuu kiria ndiraria niwe ni ndatigirwo baruthi ona kwa ni kurana utoranirwo tugirust contact tugithio guo
ngicoka ngirwo ni a certain friend twitagwo magikijira kwina site fulani dating site no nya kijirira uri wa kigingira ngimit muthungu ngi hau ugo muthungu ucio akonyenda ina gioka nginya Kenya ina tukimiti ngomborero nginya nyumba ya goro itahana goro ai ciambia guikara nake no riu nake okay ndiravi sex rimwe nduge goputegere muthungu ucio akwimikae na ndu ngitara mita meto avile sex nyenga metatu ngitara na ni after ndirenda na tinitare ndio ni undu uriku ndiraigua ngoro yakwa ndirenda uguo kwina undu ungi ndirenda no ndio ni atia ndirenda otherwise ningo nire nginya muiritu na mwanake matwaranite nyabara ndaiguagira muiritu tha ndonaga ni ku take advantage no ndirikana ni ngikura nyonetio ruo kugo njowe ni undu muru muno ni ndio gwike ndu ta wendo tondu na wendo wa muciari wenyewe ndire ndawona kugo ni ungijira uguo wendo ndio Nakijira hado barothi muthungu ucio wakwa kenjira ngirihirwo mavisa nake tuthie kwao twathie kwao ri riu ni endire kundumira kazini yake anjaririe amenye niki to ni ndethagira muthungu ucio tuiritu twathiaga tari threesome kamera nini nyendete ku watch na thungu mendete mitugo yo muno ni nyendete ku watch wina muiritu ungi otherwise undu ucio niguo ungenagia muno no tiguo ndikahenanie ni ndagerage gukeep muthungu ucio ndakandige tondu wa mbeca iria heaga wona to mbeca ici ni ndarihagira gacita gakwa cukuru ririkana nigwirire ngeita iria riria ndaitirie ndawa iria ndera gacita kao ni iria ri ndahoire Ngai mwana orahoya iria ri ngimenya ni ndawa ri no nyende gukamuhe iria ria muturi uri muthungu ndamuhuthagira mbeca imwe akahe iria ingi ngamuhenia tumaheni ugu mbeca cikaingira ngarihira citakwa cukuru boarding nginya ndamurutire primary ngamutwara academy boarding ni ndakarihire kumaga class 4 nginya ku class ni ndakarihagira okay akituma kazi ni yake witagwo ani akanjurie niki gigiragia ngome nake agoka njurie na ningimira ati it's good go explain niki githite na mbere ngimira ni demo nini ri ni ndaripirwo to ni step daddy ni kuma hindio ngigia hatred halafu niyo na digi have sex ni diguaga love diguaga tare kutumika etare yu huthira ni nikio gatumira nemo gukomaga nake otherwise ti muru ki nake akijira Ngai nigo gwathire na mbere niyo na niere no gwathire na mbere hari niyo ni ndamolestirwo ndi uncle yakwa na ni thurite arume ni njitagwo kindu gitagwo lesbian nigo ndirora ndi no ri hindi yo niko mekerera mbica icio nigo kirire ndi rulaya akijira ndi lesbian kijira riu tugiko gwe ni twibanga a weekend it was like a Wednesday to the weekend out adware out tuthi twariririe riu ririkana muthungu ni aranyenda na kazi yake muno nigetha twariririe horo ucio nigetha ni nani njitekire gwika maundu maria uyu are tugithie out na uyu akithie kidwara andu ndege club itagwo Finken ikoro itagwo Bergen Norway twathikira fuko keje atiriri ara no manyitanite haria uria ni boyfriend ucio ni boyfriend me boyfriend hata nani arumere ndirona ni akijira okay no uria mirtura no uria ni mahikanite eni ndio ni maundu mageni ngarigo haya ikai guthiaga atia makahikania atia meke atia kijira ni gukuoni uria meka muthenya tuzino kingigurirwo kawaini no nyaru ndake kuda waini na ndiamenyerete ngitwika haire riu turathi ngikionio nikigikagwo ndiathorire ngionanga agao niguo this is what I've been missing guko tikuhuthirwo riu guko nikuo mucii kabo ukiro okay ya ni ndio kioyana tubikoyana na muiretu ro muthungu nambia nginya go suspect niki kirathi na mbere between little day into ucio kazi ni muthungu okire mwaria nake atomirwo kia manjaririe ndikita ndegaga ni itondu ni kuri girl talk nake akwenda nake ti kunyenda ndamumburira maria ngereirio nake agereirio ta macio ri tuona no tuteithanie utwike lesbian nona twathie na mbere ucio no wafundithia wega ihinda riakwa okay thutha ucio ri muthungu ucio okire kumenya ma uria ngithia na mbere atokwarire wega red handed twajerire aenda guthia ga Sweden ngako akondiga kwa muiretu ucio ni ndaigua gutiko kwa muiretu ucio gukena atia edithi na iyo na tugathia na mbere na maundu maria tugikaga gucoka kuria ai tuge ni set up na tutio twakorerirwo red handed akijira ni ndagutika guo oya nai na muthungu wakwa gicoka Kenya ririkana de bũrũri hene andi no visa yakwa de expired na bahati ri mundu arihaga tuwe ugithie no ni ndihirwo nginya ndege ya gucoka time yakwa ya gucoka ya Kenya no gucoka ngaco agicoka agiuka Kenya ningi coka ri ndathirwo nyumba ria ngombore ikoe na roko ngithambithia ndo hakiri ciakwa cenjirie tiriri ndura ni ndramedronio nikigithia na mbere ngiambia ru Google
kuria lesbians makoragwo ngiona irabu iria makoragwo guku Kenya riu ndathiaga irabu icio gwetha thigara ndina tubesha tunini nyumite rura ndingĩagio kindu irabu icio nenda ndeti tuhiki tuigana ona nĩngũtũmĩire mbica nĩũkũmonia na tuire tuigana ona aka ke ndina mbeca nĩngũkagũrĩra njohi ke riu ndaigua ũndũ ũcio kĩngenia mũno ngĩtuĩka lesbian no niĩ ndiatuĩkire lesbian nĩ tondũ nginya ta mama maugaga harĩ mamokire kũmenyera nĩ roho mũru nĩ hoi wa ngoma ti hoi wa ngoma mbere ya njanjĩte mũndũ tamenya story yake tamenya niki giatoma mundu ucio akinya so ona ile tuingi hau maheaga story ciao ona makamaki maundu maria magereirio ona nona ngĩambia gukoragwo na iretu riu na arume ningi ndauna nginya mundu ona kungeithia ndaigua tafadhali nginya nĩ urahaka gĩko kĩnjarĩria ngĩambia riu ngĩtuĩka ũguo ngĩcoka ngĩenda na mũirĩtu mũndũ aikarire ihinda inene piyo nginya tukimenyeka kwao akimenyeka gwitũ yani ahanaga tatuhikanĩtie nginya tũinũkaga nake gwitũ no mamu hĩndĩ ĩyo nĩ amenyete hĩndĩ ĩyo no ũra-act ta mũirĩtu na no ũra-act ta mũthuri kengwĩre in lesbian relationship rĩ gũthiĩ atĩrĩrĩ uria for example kũringana uria muhana riu niĩ na niĩ kũrĩ uria ũgwĩkagĩra nguo ta mũndũrũme no tũkũmaanisha mwathiũrĩre nĩwe mũndũrũme mwathiũrĩre inyuothe mũrĩ andũ kana uria ũyũ wanjĩkana nĩ ngũmwĩka baadaye nĩ wanyita no hĩndĩ ĩrĩa mwĩna gũkũ nja rĩ kũrĩ ũrĩa wĩkĩrĩte ta mũndũrũme na kũrĩ wĩkĩrĩte ta mũirĩtu no if it comes to sex nĩ ũndũ mwĩna gũkũ nja nĩ ũrĩa woririe ũyũ no gwĩkĩra ta mũndũrũme niĩ ndigĩkĩra ta mũndũrũme niĩ feminine no ũrĩa ũngĩ niĩ ndendete cio marekĩra ta metagwo stud rĩu na niĩ femme rĩu mauma stud nĩmo ndendaga kũndĩti ngĩkĩndĩti maigana ũna ũguo ngĩcoka ngĩona ndaigua ngoro-inĩ yakwa ĩkĩnĩ hukumu mũno ndathiaga kanitha ya ĩtagwo priesthood Kaweti ya Pastor JJ every Tuesday nĩ twathiaga deliverance nini mahoya kwa Bishop JJ nĩ kwathiĩte kanitha deliverance ĩrĩa njĩkĩirwo kũndũ kũu na tareke ngwĩre barothi ũtangĩamua uge you want to be delivered ona ũngĩhoerwo ndũgũtuĩka delivered tondũ ndwamuĩte we mwenyewe nona we deliver we mwenyewe utanathi kuga udeliver tondũ nĩ sawa mahoya nĩ marutaga wĩra to fifi ni ndanahoerwo no mwenyewe niĩ ndaigua ndahoerwo ga stop ta mieri 2 ai mauiguire feelings zinarudi tu na feel mara ingine moja ya mwisho ndakinyire handũ ngĩona nĩ njihagia yani ngĩenda gũcokerera Ngai niĩ ngĩenda gũcenjia rĩa mwico nĩ ndagĩũkire na ngĩkama up na ngĩcenjia na rĩu ndambire gũcenjia kahora ngĩtuĩka bisexual it's whereby ndakoma na mũhiki na ndakoma na mũndũrũme no na rĩu ndĩ gatagatĩ-inĩ no ngoro yakwa ĩmwe no wairĩtu mũno no at least ndatukania nigetha thiĩte kahora ndo ũrĩa mũndũ atuĩka drug addict agathiĩ acenjetio kahora rĩu na ndambire gwĩcenjia ndĩna mũirĩtu na ndĩna mũndũrũme ngĩthiĩ kahora rĩa mwico ngĩona rĩu nĩ mwana ndĩna mwana haha mwana wakwa no nyende agaikara maica maya njikaraga aca ũguo nĩkuo ndacenjirie fully na ngiumĩra no ngiuga ni ndatũrĩte njukĩte ingĩkagimara no nyende gũkona ũgatuĩka ta activist wa ciana ici cigeragĩrio maũndũ ta marĩkũ ta thaa ici kwĩna corona ũraiguire nĩ ciana cirekĩrirwo mahu barothi ndĩna ruo rũnene mũno rwa kũmenya ciana icio rĩngĩ 98% ya ciana icio ciĩkĩrĩtwo mahu nĩ andũ a family ndĩmũira na ndirĩ ho no ndĩrakwĩra tondũ nĩ ngereire no ndeto icio cikarĩrĩrio ũguo cikahithĩrĩrwo nĩgetha cikamenyeke nĩ tondũ wa thonia ya family nĩwona nĩ tondũ wa thoni iria ĩkũhithĩrĩra rĩtwa rĩa family rĩngĩ mwana ũcio ũngĩ ekĩrĩtwo mahu agathirĩte no nĩ akũragwo rĩu nĩ mwana ũcio ndakanauga mwana ũyũ aciara kana gaka tondũ no mwana rĩ ndakenda mwana ũcio rĩngĩ akamena mwana ũcio ũrĩa niĩ nani ndamenetwo nĩ barothi nĩ thiaga mathukuru kwarĩria ciana thaa icio na ti kwarĩria twana tũirĩtu tondũ nginya twarũme twarũme tũrarĩkwo no mũno ngoragwo saidia ciana cia airĩtu tondũ wagĩa ihu tene ti kũmonania ũmene mwana ũrĩa mũkuithie mũtharaba ũtarĩ wake nĩ thiaga ngarĩrie ciana barothi ndatuĩkire mamu itũ thutha ũcio nĩke nyambe yoke ha mamu itũ kwĩ story ĩno ndĩrakwĩra ndathiĩte in a certain media ngĩarĩrĩria ndeto icio mamu igua nĩ ndarĩria ndeto icio mendirie mũgũnda na ririkana mamu wĩ mũira kamũgũnda kau mwendirie nĩ ndarĩ naciaho tondũ
na participate hĩndĩ ndari na mũthũngũ ĩkũgũra kea kau no nĩ ndenda mũthũngũ agĩkainũka gwitũ akore gũthaka kĩ nda magĩthama ngĩ participate gũkagũra magĩkendia magĩthamĩra kũndũ itoĩ kũ Nyahururu nginya mũthĩ ũyũ niĩ ndiũĩ gwitũ barothi thaa ici ngĩorwo ta mbĩinũka kwanyu ndiũĩ to mama mathamire nĩ thoni athamĩra na kũngĩigua ningĩ nĩ ingetwo kanitha ĩrĩa yake ahingũrĩte rĩu ahingũrĩte kanitha ingetwo buru akĩhingũra ĩngĩ ningĩ anyitwo na maũndũ mangĩ nginya ma recording na maũndũ maingĩ nginya athiage kwĩra atumia ene mĩtugo mĩũru nginya recordagwo na thimũ recording kũndũ yathiũrũrũkaga ikiginyerera ngimuria makahinga kanitha ngiandikira mamu ngimuria mamu gutura muingetagwo kanitha ni tondu wa mitugo ya muthuri ucio waku kai mamu tangireke nginya twariririe ndeto ici tunine tondu ririkana no mami witu no mami na ndamu understandire ndagia kana ni barothi gucogithwa ni ngigia mwana wakwa ndikire mamu witu ndacire mwana wakwa mweri 19 November ngiandikira mamu wakwa message ngimira mamu ndakũhe gĩtĩo mũno nĩ kũnjiara angĩkorwo waiguire ruo rũu ndaigua ndakũhe gĩtĩo no nĩ wamakia mũno angĩkorwo waiguire ruo rũu na ngĩgererio maũndũ macio na andũ anjũrĩirie ngĩcoka ngĩandĩkĩra mũthuri ũcio wake ngĩmwĩra ndĩna gĩkeno ngĩkũmenyithia nĩ ndĩragĩire kana mena ndamabandeire na ũrĩa wanĩrĩpaga ndĩna gĩkeno kĩnene ngĩkũmenyithia nĩ ndĩragĩire kana no ndĩna kĩeha kĩnene ngĩkũmenyithia nĩ kana ga kairĩtu no takua nĩ athiaga ũgeni no thiĩ ũgeni kana kau gakwa gakarehwo gĩcagi uthie na mbere nako haria wandigei uthie na mbere nako haria wandigeire riu muigwa nĩ ndĩraririe ndeto icio ndĩrandĩkire message te mamu nĩ arakarire mũno ndakenirio nĩ kwaria ndeto kwandĩka message te ĩyo ĩno barothi ndino nyende kwarĩria aciari aciari othe mahikaga na twana twĩka mũrata wa mwana waku ona to we ũhikĩte na mwana nginya we ũciarĩte kũu twĩka mũrata wa mwana waku nĩgetha ahote kũhingũkĩra ngoro agakwĩra maũndũ marĩa aragerera barothi thaa ici hĩndĩ ya thigũkũ rĩrĩa andũ marainũka thigũkũ kwao nĩ barothi thiaga gwa ciana cia ndigwa tondũ icio nona mau no anĩ dedicated no rikana rĩa ngwĩrire andũ arĩa children's home ĩrĩa kũrĩa ndatheirwo sponsor wa gũthomithia ndini cio ikũthiaga ngaria na andũ ta Wero Wishers ũguo makamahe nguo gĩa kũrĩa tondũ ta hĩndĩ kũrarĩ corona barothi nĩ twacafa reke ngwĩre nĩ twacafa ta ciana ni ndona mwana nginya maraheo ranji ũcũrũ hwainĩ nĩgetha gũkĩrĩo kĩndũ kĩnini tondũ mũhingĩirwo na gũkũ ndũngiuma Nairobi thina gũkũ ndangiuma gũkũ ndona nginya contribute kĩndũ kĩu no ĩgakorwo arĩ challenge barothi we kũnja ũkĩona nginya ndĩngĩ ndũracira gũkĩigĩrĩra irio metha-inĩ he ciana ciaku rĩ maririkanaga ũcio ũtarĩ mũciari rĩ arĩaga kũ ni ndĩra ciari no hana ta itarĩ onani ni support giacio ndahingũrire initiative yakwa nĩ gũtũmĩra kanyamũ kau wone ĩtagwo nyumba zote initiative ya gũsupport ciana icio ciramorestwo cirarĩpwo haki yao ĩkaga gũbuatĩrĩrwo nona rĩu ngĩhana activist ndũgamage mwanya-inĩ wa mwana ũcio ũtanona kĩhoto gĩake nona wow nĩ njũĩ rũgano rwaku nĩ rũnene tũtiĩrĩkia nĩ rũraihu the same ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wĩkaga ũmũthĩ ũyũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa njĩkaga onakorwo part time nĩ ndagĩra before corona no nĩ ndagĩra nguo mbĩrũ kahingũra mbĩrũ ngenderia andũ a kwendia kahingũra mbĩrũ ngenderia andũ a kwendia ngoka ngarogota mbeca baadaye andũ a kwenderia andũ a gwĩkĩra tondũ icio cigathira tene ngenderia andũ a kwendia nona rĩu thaa ici ũguo tondũ wa wĩra ũgacoka thĩ ũguo rĩu ndarĩa indo hanini no ndĩandĩkithie na mabuku merĩ barothi ndĩacokeria Ngai ngatho very full that's the thing na kaũndũ kau nĩngwenda tũkaria hihi ndona ndagĩka ciakwa nĩ ciathira but we have like 2 minutes or 3 minutes nĩ ndĩronire nĩ wandĩkĩte mabuku ndĩna mabuku merĩ na ndiũĩ mabuku maya mararia ũhoro wake ona konto gũgĩkĩmaka rĩu mabuku mau makwa nĩmo makamahe uhoro makĩria tondũ rũgano rwakwa nĩ rũraihu nĩkĩo ndakwĩra rũgano rwakwa tũtingĩrĩkia haha rĩu ndĩrũputĩte mabuku-inĩ mau ibuku-inĩ rĩmwe rĩtagwo I shouldn't be alive ndingĩrĩ muoyo ibuku rĩu rĩarĩtio ũhano wa rũgano rwakwa maũndũ marĩa ndanagerera na kĩna into details ruothe wega ndirĩrĩkĩtie na nĩ ndĩretha publisher hau no nyende ũteithio ũndeithĩrĩrie wa publisher kũngĩkorwo hena publisher ũkwĩrorera video ĩno na no ende gũteithĩrĩria Tabitha ahote gũpublish mabuku make I have so many people who watch na amwe nĩ njũĩ nĩ andĩki a mabuku na aingĩ nĩ njũĩ nĩ mekuona rũgano rũrũ angĩkorwo no ũhote gũteithĩrĩria Tabitha ena mabuku merĩ arandĩka ngwĩciria hena andũ professional haha mangĩhota gũteithĩrĩria kwandĩka mabuku macio na marĩke na macoke rĩu tũmone nĩ kũmũpublish nĩ mbeca nyingĩ gũpublish nĩkuo kwĩna mbeca kwandĩka mabuku nona at least no nyende mũndũ wa kũndeithĩrĩria tondũ ndĩna mabuku merĩ mũngũkĩria I shouldn't be alive na Dark Secrets in Families. Dark Secrets in Families nĩ maũndũ macio gũtaragĩria ũrĩa thiri hithagwo no na maũndũ macio nĩ ikarĩpwo cikahithwo nĩ maũndũ mana gatora na ruo no family-inĩ gũtuĩkaine ikahithwo nĩ igũtarĩrio harĩa nginya mwanake ambira gũtuĩka lesbian
nä mä tugo ä rä kå akoragwo nayo nä ngå tarä ria harä a nä hä ndä ndä randä so må ndå wa gå publish må ndå gå teithä rä mabuku macio hau nä ho hena goro mabuku macio mena goro so nä njå kå rä andå me haha marerorera na nä mapublishaga mabuku na amwe nä manatå supportera andå aingä må no ndanarehe haha na koguo ä korwo wä hau na nä å publishaga mabuku na no wende gå teithä rä ria Tabitha gå publish mabuku macio make merĩ ngwä ci Tabitha nä å gå heana namba yaku ya thimå nä ngå heana namba yaku ya thimå nä getha må ndå å ngä igua biå no ende gå gå teithä rä ria kana wä Kenya kana wä rå raya nä njå ine na andä kä ingä stira mabuku na nä njå gå kä rä arä a mamapublishagä ra so ngwä ciria no makå he directions na kå gä gä na andå megå gå tå mä ra support ya kå hota gwä ka maå ndå macio mothe the better tondå nä ibuku rä ngä cenjia mä tå rä re ya akenya aingä na to akenya tondå nä njå å gakinya handå nginya å rä endagia rä soft copy nä å ndå wa na nä kå gä nginya na application cia gwä ka maå ndå macio mothe na kwendagia online tondå kä u nä kä o gä thomo kä rä andå aingä marabatara tå reciria å horo wa gå thoma na kå rä a na kå nyua no tå tiå maå ndå marä a mahanä kaga marä a aciari matamenyaga mangä makamenya magakä ra namo matå irie ciana na ruo na to wagä kå yå tu ibuku rä akorwo rä andä kä two na gä thångå nä gå kinyä ra kabira nginya ingä nona cigå kinyä ra nona so nä ngå heane namba yakwa namba yakwa nä 0708 564 159 micokere rä ngä 0708 564 159 ĩyo nĩyo namba yakwa nĩ njaragĩria ciana nĩ kwarĩria mathukuru ũguo tiga maũndũ ma corona mokĩte ũguo ngathi ngakĩmatara ũhoro wa maũndũ ona nĩ kũrĩ macukuru mekuona kwĩ ma university kwĩ ma high school mekuona megũkuona na no mabatare services ciaku ona children's home ya nyingĩ pio kwarĩria ciana kũu kũrĩ ingĩ ciona citwarĩtwo kũu cigereire maũndũ o ta macio actually namba nene yacio ĩkoragwo igereirio maũndũ ta macio arĩa ingĩ nona nake mũndũ ũngĩ ũrĩ out there ũkĩgerera irio metha-inĩ ririkana kana kau kandigwa gatarĩte ririkana tuma matu ũkĩrĩa mũgate nuthu enyũrĩra ũrĩa ũngĩ niĩ ona nĩ ngeragia gũciana tondũ nyonaga acio nĩo family yakwa nĩ rĩrĩ family na tigũkua makuĩte me muoyo mandiũĩ wĩra wa Ngai mandiũĩ. Alright, thank you mũno makĩria Tabitha nĩnjũĩ no tũrĩgĩa na ihinda rĩa gũikara haha o rĩngĩ tondũ nĩnjũĩ mabuku nĩ megũkiuma na wona makiuma no tũgoka haha tũmere rĩu nĩmo maya na nĩtũkũmonia tũkũmonia haha so thank you so much Tabitha ke tũrĩkĩria hau ingĩgũbatara rĩngĩ ithiĩ twangwĩte nĩ ũngĩbatara ndĩ available ũgĩkenerera ũhoro wa mabuku makiumĩte tondũ rĩu me gatagatĩ thank you so much ndacokia ngatho.